of the year 2026 most promising upcoming star. Yes. Most promising upcoming star DJ 2026 na umuthi by the way hega story thomire na ndakira ndaiga arumeri na ndirakuriteira haha turaragia na ndirakura kire gitumaga arume makuwa muno na umuthi ndathomaga story ndaririka no ndete turaragia horo wa arume mekaga atia ni makuaga raithi muno. Story na guthomaga ni ya mutumia we njera as we are speaking. The lady is in jail. Yes. And the lady gugitaririo kuratwika she was married sometimes back. Yes. Anyita. And they were blessed na ciana igire wena muthuri uriku wake na muthuri wake na ne mandikire ate muiretu wa wira mandika muiretu wa wira ri guku gatagati-ini ri gwiciria o gatagati-ini muiretu wa wira makigia ndugu nau na muthuri wa mucio riku uyu wa mucio ucio muthuri wa mucio uyu ri like any gentleman he decided the best thing ni kwaga ukorwo na muiretu ucio nyumba iriku nyumba iyo na akimucokia thukuru muthuri riu agicokia muiretu wa wira ki thukuru akimutwara college no anyita ya miakena 4 years. Yes. And the guy diligently paid for the school fees for the school fees. Yes. And no rakimenya they used to reap some offside benefits here and there. Yes, of course. No do awiro aragikatia arakiruta and muiretu hindi ria agicokire akigraduate muthuri o ndi athire graduation any graduation tondu angiko no okoretwo akimuthomithia ri then he has every right to go to be there to witness and makihorwo mbica na muiretu uriku uyu ekiretwo ki gauni ena gauni yes na ihinda riri muiretu arathomithio mutumia ni aramenya ndaramenya acha ndaramenya ona ndaramenya ni muthe wa mutwarire college ona ndekumenya no riu gatagati-ini gaka ga gugituika ati muiretu ni graduate ri na haha gatagati-ini ga gugituika ati nginya na muthuri uyu ni amwandikithia ki wira muiretu uyu ri o gatagati-ini kabica karia mahuritwo ri mutumia uyu mwene muci agikona na akiambiriria gwika kindu gitagwo ground ki guthikiriria ground uchunguzi kabiriria gutwiria yes na hindi ria kiambiriria gugitwiria kivyake ri ni amenyire maundu mari maingi na ndegu confront the man asa he did not confront the man ndi acokire kumenya ati muiretu uyu ri wari muiretu wake wa wira ri ni ari nginya introduced kwa muthuri eta mutumia wake ri nyakia mburi wa zaino akigeretie no athiangite ndiambo introduce eta kundu kuriku kuria na agetikirika the lady decided undu uria mwega ni kundiru na bitire iyo tondu naiguire iguru muno bitire iyo eriku iyo he hired goons na magitigirira muiretu ucio na muthuri ucio ni macoka kwa baba that is the worst part she hired goons and made sure they went back. May she not in jail. She should. He should not in jail. Mudrume ti wakuraga goro o akiroge siria kura mudrume because of just a small mistake or a small decision wenda geke atia wenda kuigire mehio hau na githinde kirega kwamba kumathamia akimaruta nja na agitigira ni mahia mathomo na akimai mathutha mehia
Agitigera ni ama value. Ama value akimenya value ndiguthie nja ningi kundu kungi. Atiriri. Akimenya ikare inorie kindu gitagwo profile ya mucio ucio. Yes. Yeah, na ni mundu akenda mundu muthomu. No ngituika ni akenda mundu muthomu ri. Ndu agikoti muthomu ndu muthomithie. Na ithe ti ugithomithi. Yes. Na no akora no mundu mwega tondu mathoma magate athuri acio mamathomithie. Uyu ni wona riu athomithio whatever she did was nice. Akimwandikithia wira. Agicoka akimurehe hakuhi makigeru na family. Extended riu nginya family. Mutumia nake akimenya. Yakwenda kubuthira ku njera kana anyongwo. Amenya riria amenyire akimenya inyui. We cannot enjoy life when I'm here. Riu gwiciria ni tugwetha kibe. Ni tumwire twethe mutumia ucio. Njera-ini citu. Atuoere rugano ruu wega. Toru ni kwandikwo rwandikitwo. Kuma mwena uria. Kuma mwena uria. Akiheana. Kairetu kau nie ndandikite. It was the betrayal of the year of the season from my husband. By then I regret. Ni regretaga muno. Gukandikana gokite gwakwa kaugite ati ni makari gathomu muno no ni kagire school fees ya guthie na mbere na mathomo. Kive mundu ne invitaga nyoka gwake. Igoke kamuruma. Ndiguko Ndio wako invite na kunyita nyoka ogeni gwakwa. Igioke githukiria mucie wakwa. Ni nani ngoma agitikira kwaraniria nanie. Migua. Ngoma agitikira kurutithia wira. Ni wiriraga kuraga andu acio eri. Aca ndiriraga kira ndiriraga ni kwandika muiritu ucio. Okoinukio tu ora andu matai na mwiri mwega. Ni okoinukio tondu kwi andu marakaraga na marakara maria marakara matiumaga ngoro. The best thing ni kweherera mundu uriku ucio. Ni kweherera mundu ucio na maica mageka atia. Magathie na mbere. Magathie na mbere. Muturire ugathie na mbere tondu kwendwo na kwendana ni maundu mathiraga. Kwendwo na kwendana ni maundu mathiraga. Ni undu gukaga kwa season. Ucio kwendete by the way no undu ucio no uthire thiini wake. Na ihenya muno. Yes, uguthira tu. Na we riu nona ni undu wa marakara maku riu gutura uriaga thina. Yes. Ugutura njera. Yes. No ucio naka muthuri ucio no korwo ni ahurukire ri. Ndari mundu mwega. No, he was not a good person. He was not. No, ni agicera angite onake. Ningi mundu uyu urenda thutha wa kwendana ri. Na githe ndugukwenda ni mutino. No koragwo wi mutino. Warikia kwendana mundu ucio ngwendana nake thutha wa kwendana ri. No akuragithie. Ni ukuragwo. Ukuragwo tu. Tondu no wendanire riu ningi urenda kwendana ringi. Igua both genders mena yeru kaigua mundu ni aroragirwo ndaramenyeka niki arekire. Yes. Ni aroragirwo na uti kindu kirairwo. Yes. Ningi ugika maundu ta macio mautuika ati wina mundu urathomithia na hauri macio ti makuhithwo. Aca macio thieta mwana ume. Wira mutumia. Wakamauhe kaundu ngwendaga twarie. Ndona atire bata wadire ngikuhitha. And it is time. It is time. Ni njui ndukuigua wi mukenu. No ningi kaba ngwirite handu uiguagire naku. Your reaction is neither here nor there. Ndirakwira nigetha react no gukumenyithia. Ni gukumenyithia ndirakumenyithia. No ona muiritu uria wandikite guku uyu twetaga Wanjiru. Uyu waumita gukimende. Yo ni ucio. Ucio ni ndirathomithia. Ni ndamutwarire thukuru nigetha muthia mukorwo muri eri. Uria ndafutire ni tiwira ndamufutira wi haha. No ndo wa maundu macio. Reke tuge tikumutira kumufuta tondu ni ndamwirire ume. Mutigaikara nda wanu. Ngona moya kuraga na muri eri. Au ndete tukagiria muno tondu au yo ne point ya kuonia ati no gwendete bado gwendete muno kenda mbire kumweheria in vicinity riu mwaka wa gatatu mwaka wa kaigana wa gatatu thandia uthomithagia ni ndirathomithia riu no njikirire chai riu mutinya kenyito guo
kabe nyitete ogu harwa gothie wetha guns ngai riu ngai ni ngai but either way you will be dead. Tena muhono tena muhono riu uciarake ari moru maundu make mauge tene nigetha riri wahota gwicave maundu mamwe tondu riu okona gukihamirigwa kete athie ugitigwo no uyu riu wagicagura ugitigwo no wacagura uthomithie riu uthomithia wega utari na pressure ukimuthomithaniria hamwe na ciana ciaku nake ucio aigari akimenyaga ona we wi mutigani no umutige onake awata ukamugereria ugacirorwo no we ndagakorwo akimaka Jigu acio matimagaga acio makoma maria keri niakoragwo ucio ukaga wa kuhendio agatunyana ri ndamakaga niakoragwo aki-expect undu ucio no happen no umukore no umukore riu ri ucio riu akiri njera tondu augire ni kuua nyoka na mayai yake akimuhurukie ri May she not in jail forever. Oh, you should pray for her. No, I can't waste my prayer. Aliua. No bitiro yari ya iguru muno. Yo no bitiro ya iguru muno. Ta imagine tariu ati mutwikite ati bisa no wona bisa haria thimu-ini ya your husband mena muiritu no ramuroro kona ni uyu ni ndimu uyu ni ng'ania ina ugacoka ugatara ni miaka igana ukona muthuri wakwa muigirire guoko ciande ena gauni ukarigwo twakinyirie ati hau kaimona na kaimaragia twakinyirie ate hau no ni ukuiba muno ucokeri wambiririe riu uchunguzi waku uigue nginya na kuria gicagi na gutie mundu wa kuhuteria asa na muturamuthia nake ku akenererwo ru kaigua ati muiritu ni amutwarite kundu kuriku kuri ona ni oikaine muno ni amenyekana muthuri ni ahikanirie wakeigua ukaragu haya ndithio tugaga ni uwe ria twareheirwo hao na gwakira igongona magiukire igongona inene gutwika ati we ni kuremuremirwo ni guka nawe ugacoka na guku riu ukambiriria gwetha plug waku tonda kiagaga Jani ngwendaga niko nguragia we hanjuke ni ngwendaga twarie ndia muciuka njuka kamwe we mundu uyu ungiuraga andu eri awela ndengithie guko conversation ye Jani ni demo naona njokite guku ngoro yakwa ndiri na thayu inamite na ikaina muka na ngeretie nginya kuhoya nginya na mahoya macio ni nginya Ngai ni andiganiirio nake ngeretie kuhoya nginya ndageria kuinamira kuhoya nyonaga maundu nginya ndahinga maitho nyonaga maundu marathiururuka Joni ndake tondu ni oragire murumeri kanjikara tu wega my sister na ndari hakwo mogori agwa he mundu oi urikagia wira ucio tene abako my down payment that my down payment okoringwo tu na atari itheru chosen